ni mamwe ma maria tukuhariirie Inooro hwaini. Leo rutugethi kuhurokia maitu atari na kiogo. Thutha wa thikũ 67 Julia Muthoni guthikwo atari mutwe thutha wake kuragwo mieri iri mihituku. When I wrote a letter on Thursday, EACC is only a few meters from my office. By Monday, the letter had not arrived. Minister wa ugima wa mwiri gwetetera ugumanini wa KEMSA na akauga ni wora uburanirie. The Kenya Universities and Colleges Central Placement Service will publish the total fees details of all programs in universities, colleges, national polytechnics. Ministry ya githomo kuhikurira arutwo aria marekire KCSE mieke mathure university na makoleji. Na Minister Kindiki guthurima mugururio wa mboto cia ugitiri miena itiganite ya Laikipia. Tariki ni 17 mweri wa gatano mwiroreri wa Inooro TV turi na gikeno tugikwamukira mitambo-ini maya ni mohoro ma Inooro hwaini na nie njitagwo Gathoni wa Njihia Njoki wacege ni tu na kiomuthi ari mumemereke witu na ruthiomi rwa tauri na njira ciiko itago muriki wa mucokine tukianjiriria Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha ni ahithuritie uria mifango ya kurehe mogaruruku ruhonge-ini rwa uguri no nyagia wa dawa KEMSA ikoretwo igitianĩrio ni maafitha anene ministry-ini ya ugima wa mwiri aria meriga kurugamio wira. Nakhumicha arauga ndahutanirie na uheani wa kandarathi ya shilingi bilioni 3.7 ya uguri wa neti cia malaria kuri kambuni itakinyanirie ikiro undu uria uracungiriirie mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Josephine Mburu kufutwo wira. Mwangi wa Maina no atuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa President William Ruto kufuta wĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Dagĩtarĩ Josephine Mburu igũrũ rĩa kandarathi ya bilioni 3.7 ya kũgũra neti milioni 10 cia malaria iria irũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Global Fund. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte ararĩ wa mbere kwandĩkĩra rũhonge rũu na kuga kũrĩ na mahĩtia thutha wa ihinda rĩa kũihũria kandarathi o kuongererwo na mũthemba wa neti gũcenjio nĩ Dagĩtarĩ Josephine Mburu. Nakhumicha arauga Mburu arafuataga mawatho maria arahetwo indi ndanagweta no mumuhei. And when I found out that there were instructions, I spoke to Global Fund personally and asked them what are the specifications of the nets, and they confirmed to me that we revert to the original specs. And I told the CEO to proceed with the instructions from Global Fund. Nakhumicha arauga igeria riake ria kwenda uthuthuria utavanio ni EACC riria teaneirio akiuga irwa riria andikire afitha murugamiriri wa EACC Twalib Mbarak ni riahithirwo. That when I wrote a letter on Thursday, EACC is only a few meters from my office. By Monday, the letter had not arrived. But thankfully, Twalib confirmed to me and said, Madam CS, you don't have to worry. I have already released my officers. And they're already at KEMSA doing their work. That is how determined I am. Nakhumicha ongereire riritirita ria mbere mihango yake ya kurehe mogaruruku ruhonge-ini rwa KEMSA riranywa kagera. My few days in office, I told the CEO KEMSA, my friend, from today, I want to see pre-qualification through an information management system. And she told me, Madam CEO, the PPOA Act does not allow us to do it. And it is too costly to do it. I told her, I know somebody who will do it for free. And when the person went to visit, the CEO was not present. Integrity Club, Visa Ocean School. Minister Nakhumicha augite gutigirira ni ahukia ugumania ministry-ini ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo Kenya makinyirwo ni motungata ma ũgima wa mwĩrĩ uria kwagĩrĩire utari kwaga ndawa na indo ingĩ iria irabatarania. Ruhonge rwa EACC ni rwambĩrĩirie uthuthuria wĩgiĩ ũheani wa kandarathi ĩyo. We have received this report as the CS mentioned, and we are working on it. We have a whole investigative department that is going to look at where were the loopholes, what were the things that happened, who are the culpable people. Maya magithiaga na mbere ruhonge rwa EACC ni rurekereirie rivoti ya ugumania ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ
Riboti ĩrĩa yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 86 kĩa aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa Kenya nĩ maiguithanirie ungumania ũgima-inĩ wa mwĩrĩ ũthiĩte na mbere na gwĩthegea. Arĩa maramũkĩra mahaki mũno nĩ aruti a wĩra kaunti. Aruti a wĩra kaunti arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na maabitha a thirikari nene. Imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩria ungumania nĩ ũkoroku, mũcara mũnini, mwĩyendo, mathenya harĩ gũthingatithia watho hamwe na kuona gũtirĩ ũndũ ũrekwo thutha wa andũ kungumania. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte egwĩka ũrĩa wothe angĩhota kũng'ethanĩra na ungumania ministry-inĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩ augĩte nĩ arang'ethana na ũregani mũnene rũhonge-inĩ rwa KEMSA rũrĩa rũgwetanĩtio na ngungo nyingĩ. Riboti ĩrerekereirio nĩ rũhonge rwa EACC ĩkĩhũthĩka arĩ gĩtongoria haro-inĩ ĩyo. Ngiribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Arutwo 700 gatagatĩ ka arutwo matanyihĩire 870 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku matikuona mweke wa kũingĩra university, kuona no gĩcunjĩ gĩa 19 kĩao makinyirie grade ya C+ kwambatĩra. Ona kuri uguo akĩrugũria mũtambo wa kũrora mĩeke ya kũrĩa arutwo metĩtwo, Minister wa Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu augĩte arutwo aya matikũrĩra amu marĩ na mĩeke cukuru-inĩ cia kothi cia moko. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Arutwo 869 na 782 nĩo mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku, na rĩu mĩeke yao ya gĩthomo kĩa igũrũ nĩ irekereirio nĩ thirikari, mĩeke ĩrĩa yanagĩrĩrwo mweri-inĩ wa gatatũ. Akĩrugũria mũtambo wa kũrora mĩeke ĩyo na wa kũiga rekondi ya bithi cia arutwo a university, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu oigĩte arutwo 173 na 127 nĩo mararĩ na grade ya C+, na ũguo kwĩgĩra na mweke wa ĩmwe kwa ĩmwe university-inĩ. Rĩrĩ kĩhĩri kĩa arutwo matanyihĩire 700 morĩtwo nĩ mweke ũcio. University 39 cia mũingĩ, 33 cia andũ kĩũmbe na cukuru 205 cia kothi cia moko nĩkuo arutwo acio matanyitwo kũheo mĩeke. Inform all the 173,127 candidates who attained the minimum university entry grade of C+ in the 2022 KCSE examination that they qualified to be placed to degree programs. Arutwo arĩa marĩ na grade ya C gũikũrũka othe megwĩtwo cukuru cia kothi cia moko. And I want to repeat that we have over 500,000 opportunities in our TVET institutions, and what we have done, we are linking a number of our TVET institutions with other international institutions. You know, the other day, the Chancellor of Germany was here, and we have started working on an arrangement where we will even have an exchange of students between here and Germany. There are opportunities which you are also aware that were given to the tune of 250,000 skilled laborers who can be able to move from Kenya to work in Germany. Thirikari nĩ ĩranĩire kũrĩhĩra arutwo 45,000 bithi othe arĩa moimĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku no mekũrĩhĩrwo university cia mũingĩ. The grant that we give, the scholarships, will only be given to public universities, and those who wish to join private universities will only access loans from higher education loans. Arutwo merĩtwo no marore mĩeke ya kũrĩa metĩtwo ceceni-inĩ cia huduma 52 iria inyagĩtio bũrũri-inĩ. Machogu acokete akarugũria monanio ma ũthundũri wa indo ngũrani iria ithondeketwo nĩ arutwo a University wa Nairobi. Monanio maya megũthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ gĩothe na ũyũ nĩ mwaka wa 7 kuma mambie. Harĩ arutwo 869 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE, 500 ao nĩ mahetwo mweke wa gũcagũra cukuru cia kothi cia moko rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra harĩ cukuru icio. Ngiribotera Inooro TV kuma University-inĩ wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Kũgana kwa wĩra wa kũihũria iturwa cia makomishona a komishona ithurano na mĩhaka ũkwamba kũrũgama. Kamĩtĩ ya ũiguano ĩkĩarĩrĩria njĩra cia gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩimaga gĩthurano waragania.
na macũngĩrĩrio gwakorwo na mũtuthũko wa wagagu wa ũteti. Amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ maiguithanĩirie ũtungata wao ũgũkindĩrwo nĩ mbunge ĩndĩ nĩ megwĩtĩkĩria honge na andũ angĩ nja wa mĩtaratara ya nyũmba cia ũthondeki wa mawatho mathĩrĩrie wĩra wao. Wairũ wa Nyambura no ĩna riboti ĩno. Ndio hiyo sasa. Thikũ 60 cia ũtungata wa kamĩtĩ ya ũiguano igĩtirũka, amemba nĩ marũgĩte ngerwa ya kĩũria kĩũrĩa megũkinyanĩria wĩra wao thutha wa kũiguanĩra atĩ ũtungata wao ũgũkindĩrwo nĩ mbunge na metĩkĩrie andũ na honge ingĩ nja wa mbunge gwathĩrĩria njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra kũhinyia wĩra wao. After deliberations on the 3 options we had, which were purely parliamentary and extra parliamentary, we came up with in between a hybrid of the two. A hybrid of the two means this, that these talks will be both parliamentary and extra parliamentary. We have done the notification to the 2 speakers, and in that notification, which we'll share with you, we have requested them to issue a communication from the chair about the 2 committees, even during the recess of Parliament. Amemba kamĩtĩ ĩno metĩkanĩirie atĩ ndereti ya kũihũria iturwa cia commissioner a commission ya ithurano na mĩhaka nĩ ya bata na ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩtetheirwo kĩhonia ihinda-inĩ rĩa ciumia 2, noguo nĩ kuga atĩ kamĩtĩ ya kũihũria iturwa ici ĩrĩa yehĩtithirio na kĩũria a Kenya arĩa marenda wĩra wa commissioner a IEBC matũme mahoya mao waya kwamba kũrũgama, mũrũgamo ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ amemba hakuhĩ othe a kamĩtĩ ĩno. The IEBC question is a common issue to both teams. We have discussed and we have agreed that it's one of utmost importance and we'll prioritize it. Sincerely, in a week or 2, we should be able to say this is what, as a committee, we feel should be done, because the country cannot stay for long without a functioning IEBC. Nĩ ũndũ wa ũritũ wa ndereti ya ũtongoria wa IEBC na bata wa kũrũnga mũtaratara wa ithurano, kamĩtĩ ĩno yũmbĩte kamĩtĩ nini ya andũ 6 gũthũrima mendekithia marĩa matemanĩtio gũkinyĩria rĩu, arĩa nĩ Hilary Sigei, Edwin Sifuna, Boni Khalwale, Millie Odhiambo, Enoch Wambua na Ekomas Mutuse. Sawa. Kamĩtĩ ĩno nyitĩrĩire atĩ ndĩgũcenjia mũrũgamo wayo wa gũthinga ũhotekeku wa gũcenjia maũndũ marĩa ĩkũiguithanĩria. Arũgamĩrĩri ayo makiuga atĩ wĩra wao ũgakorwo ũrĩ wa tũhũ angĩkorwo maũndũ marĩa mekũhĩtũkia na mwario mwe nĩ makahingũrĩrwo dirisha ya gũcirĩrĩrwo na rĩngĩ macambicũrwo. The consensus must be ring-fenced, and if it is not ring-fenced, then you do not need political negotiation. You would easily just go to Parliament or outside of Parliament. Ona makĩnyitagĩrĩra atĩ thikũ 60 nĩ njiganu gũithĩrania wĩra wao, amemba a kamĩtĩ ya ũiguano mongereire atĩ mangĩgabatara kuongerera ihinda rĩu no ihoya rĩu magaikia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tugetiga na riboti icio tukamba tukire ukinya hau tukinyete no ndugathie kuraihu ne turacokereria na riboti ingi makiria. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend she's here. becomes your worst nightmare? You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married me, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487 *3#. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ
00111 050 700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Mwiroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩagĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda, na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club, mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ, tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kuri project citũ ciothe, na no gĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82, tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Mũtu watoe mati nĩndatekera iria rĩingĩba nĩndatekera. Ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ soda. Gĩatumia gĩtĩkario kĩarara. Nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithani na ciringi 50 icio nĩ ngiri 800. Mweri ũmwe nĩ ciringi ngiri 54. Ndungata Ngai nyongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Focus Prita, kayotaro na twekirete nguo ihana-inĩ. Tora, rĩu nguo ĩrĩa njĩkĩrĩte. The used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Nitwacokereria o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Tutware kuria kaunti-inĩ ya Nyeri na riboti haha ya kĩeha nĩ kuma na kĩeha itũra-inĩ rĩa Meiri thĩinĩ wa wodi ya mũkũrũ-inĩ ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Julia Muthoni Ngũnjiri ũrĩa mwĩrĩ wake ũthikirwo ũtarĩ na mũtwe. Julia oragirwo mĩthenya 67 mĩhĩtũku na arĩa mamũragire magethara na mũtwe wake. Hĩndĩ ya mathiko macio rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũkĩrĩirwo na njĩra nene kuona gũtirĩ mũkwĩrwo ona ũmwe ũikĩtio ngono gũkinya rĩu. Martin Munene nĩwe wĩna riboti ĩno. Ituria kĩeha gũmĩire mũingĩ wa itũra rĩa Meiri mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri hĩndĩ ya mathiko ma mũtumia wa mĩaka 85 ũrĩa ũthikĩtwo thutha wa mwĩrĩ wake kũigwo mocarĩ thikũ 67. Nĩ ũru tũgĩthi kũhurũkia maitũ atarĩ na kĩogo thutha wa thikũ 67. Safiri salama msalimu Maulana tutaonana baadaye. Oh safiri. Andũ a family ya Julia nĩ mokĩrĩire borithi nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrũmbũiyo nginya marakinya gũthika nyina wao atarĩ na mũtwe. Gũndũ gũkoretwo na thirikari mũciĩ tũtũrĩtie hama haha na twathi gũkomia maitũ ũtarĩ mũtwe na tũtoĩ kana nĩ gĩkoneka na tũtoĩ kĩhoto gĩake. Ndonĩire nĩ acereirwo nĩ gũkĩra na rĩrĩa athire gũkĩrio nĩrĩa akorirwo oragĩtwo ũrĩrĩ-inĩ wake na kũrengwo mũtwe. Mugĩte wendi wa ũndũ na hinga kuona mamũthika atarĩ mũgima
nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa marĩhi ma mocarĩ. Ihoya ritũ no twende maitũ ona twamuhurukia tondu twamuhurukia nĩ ũndũ wa ngarama ĩrĩa tũkoretwo tũkĩgerera ta nyũmba. Thirikari ndĩgetĩkĩre gũkoma nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩkĩkĩte. Firi salama msalimu Maulana tutaonana baadaye oh safiri salama. Andũ a nyũmba magĩcakaya Maitũ Muthoni ta mũtumia ũrendete andũ na mũndũ ũrarĩ mũtugani no makamenereria thirikari na mũno rũhonge rwa ũgitĩri kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩ waikio ngono kumana na gĩko kĩu. Andũ a family arata na andũ itũra rĩrĩ ona thutha wa gũthika mwendwa wao marauga ngoro ciao citiganĩire makĩũria anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri marĩkũ kuona mathika mwendwa wao atarĩ mũgima. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene. Tugetigana na icio cia kĩeha, Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ anereire kuongererwo gwa thikũ 30 cia mũkana wa kuma nja kana curfew wa kuga atĩ andũ matikaume nja cia kinya thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kaunti-inĩ 7 rĩrĩ thirikari ĩreka birigiceni ya kũhĩtana na aici a mahiũ. Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnina kaimana ũici wa mahiũ na kũrĩ na umithio wa birigiceni ĩno kuona mamwe ma mahiũ marĩa maraiyĩtwo nĩ mahithũkĩtio. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti makĩria. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte kuona nĩ hĩndĩ birigiceni ya gwethana na ito cia ũici wa mahiũ ĩcacĩte harĩ bata honge cia ũgitĩri iheo mweke na ũguo mũingĩ wa kaunti cia Baringo, Elgeyo Marakwet, Isiolo, Laikipia, West Pokot, Turkana na Samburu ũthiĩ na mbere na gwathĩkĩra curfew ya gũkorwo marĩ mĩciĩ-inĩ yao ciĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Those orders are reviewed. They have been extended with effect from midnight today for another 30 days. And please don't ask me when the operation will end because I don't know. The operation will end when we are done with the bandits. And finally, even when the operation is called off, whenever that will be, we will not pull back the presence of our security officers from this region ever again. Kindiki augĩte birigiceni ĩno nĩ ĩkoretwo na umithio na ica ikuhĩ ng'ombe 75 iria iraiyĩtwo mũgũnda-inĩ wa Enasoit nĩ hithũkĩtio. Kwa sababu katika taifa letu tumekubali wakora wachache kuumiza wananchi, kuchukua mali yao na kuwaua kiholela. Vile vile nimeenda kushukuru wale maafisa wetu wa kambi yetu ya Naibor kwa sababu wameweza kuokoa ng'ombe 75 ambao walikuwa wamechukuliwa na majangili. Na nĩguo gũtigĩrĩra maabitha a mũhohio arĩa marateithĩrĩria honge cia borithi kũhĩtana na ito ici nĩ marũmbũiyo na njĩra ciothe. Kindiki augĩte marĩ mũbango-inĩ wa kũmandĩkithia ũtungata-inĩ wa kandi cia NHIF kuona kiumia kĩhĩtũku ũmwe wa maabitha aya nĩ araguraririo nĩ itoi na arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. The government will pick the bill of that officer, but generally the government is going to ensure that we take out National Hospital Insurance Fund cover for all National Police Reservists who are serving in our country to make sure that when they are injured on the line of duty, as they protect our communities, they are able to get medical attention. Mweri-inĩ wa ĩrĩ nĩguo thirikari yanĩrĩire birigiceni ya kũhĩtana na ito cia ũici wa mahiũ kaunti-inĩ 6 bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands.
Reke gwete. Ene kemurera tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura brot na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Goko Top Care, mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title. Na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie. Na mo mathogorari tutinangitie tutigirire we ni we gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers kana utohorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. When you've gotta go for Neptune. The softer two-ply tissue paper, available in plain white and colored. Ehi newe iguite ciĩgie Kenya Airlift Program, mũbango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kũrĩa USA. Nĩguo wĩtĩkĩrĩke, no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe. Kwĩyandĩkithia, cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Nitwacokereria tuthie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Kiama kiria githurimaga migendere ya teng'eri thiini wa thi nikirugametie kwa hinda muteng'eri wa bururi wa Kenya okinita Ronex Kipruto agekwirwo kuhuthira dawa cia kuongerera mikiha hinya. Kipruto uria ni njorua ya mahenya ma mita 10,000 na marathoni ya kilomita 10 arugametio kwa ihinda etereire maumirira ma muthia kuma kuri kiama kia AIU kiria kiugite Kipruto ni ahuthirire dawa cia kuongerera hinya kana akihuthira njira iria itagirire. No kirekererie ndumiriri Kipruto ni areganite na agakana ndeto icio akiuga wendari ahuthira dawa cia kuongerera mikiha kana mwiri hinya ona kana akahenania na njira oro yothe.
Kogena kwa taramu hogeine cia mathako na nginya mathomo ni moretie aciari gwitikiria ciana ciao guthakaga muthako wa chess. Ataramu aya maugete muthako uyu ni uteithagiriria ciana kwa ndandura meciria na kumateithia gukuria iheo ciao mathako-ini mangi. Ndumiriri ino irekereirio hindi ya mathako ma cukuru cia muthingi mwena wa Kitale thiini wa kaunti ya Trans Nzoia kuria magana ma ciana irekinyetie kunyita itemi thiini wa mathako macio. Aciari aria marekinyetie mahinyiriirie thirikari ike mituke kwambiriria mathako ma chess cukuru-ini ciothe cia muthingi na cia secondary niguo kuhe arutwo mweke wa kuhiga makiria na kumenya njira cia kung'ethanira na mathina muturire-ini. Mchezo huu si wa matajiri kama ilivyofikiriwa kitambo. Unaweza ukafanya mchezo huu ukiwa tu na rasilimali chache. Kwa mfano ile chessboard pekee inatosha. Importance number 1, it boosts the cognitive development of a child. Kwa mfano wanafunzi inawasaidia sana kugrow mawazo, inawapanua mawazo. The reasoning ability ya mtoto pia chess inasaidia sana the reasoning ability. Mbali kuna michezo aina mingi, kuna football, kuna netball na zote hizo zimekuwa integrated saizi, na ningependa wazazi waweze kuachilia watoto talent saizi the key. CBC imeunganisha masomo na inafanya tuone kwa curriculum ikiwa ya muhimu. Togo tiriha na icio cia muthako wa chess na ndaigua muriuki wa mucokia kiuga ni athakaga muthako wa chess. Athakaga muthako cio wa chess ni Inooro ringi nigetha njokererie macindano-ini ma muthako cio wa chess na nigukuonia muthako cio uthakaga. Ni twerwo ni ataramu hau ni wa kunora meciria. Nie njitagwo Gathoni wa Njehia, tucemanie wona cia handa thaa 3. Ni njitagwo muriuki wa mucokia ririkane muthenya wa gatatu ni muthenya wa ndurumeni. Tucemanie tuko twigutararia tukianjiria mohoro ma Inooro thaa 3 mugeni witu muthenya wa umothe. Njitagwo muriuki wa mucokia na tuma hamwe na Njoki Shege aria mumemerekia witu na ruthiomi utauri na njira ya cieko.